Gachagache ka mweri wa etano na mweri wa ikumi mwaka mwituku bururi wa Kenya wang'etheirwo ni unyihu wa bebe undu uria wacungiriirie thogora wa mutu kwambatira na gikiro kinene. Haha niho thirikari yagiire na mubango wa kugura bebe kuma bururi wa Mexico, no thogora-ini no riu ni kumbukite ati hari mitaratara itarumiriirwo undu uria wacungiriirie kura kwa mabirioni ma mbeca. Why didn't Treasury indicate how much quantity of maize do we require within this duty-free maize? As being Treasury, we didn't know the quantities are required. So when they said that they still needed some more time, they requested for an extension, which we gave. Onjoria arĩa marehaga bebe kuma bũrũri wa Mexico marerĩkana mendagĩria bondi ya irio nyũmũ bebe na thogora wa ciringi 3,600 o ikũnia, na onjoria acio magacoka magacigũra kuma kũrĩ bondi ĩno na thogora wa ciringi 2,000 na makenderia ithĩi cia mũtu. They gain from importing, they gain from selling to NCVB, and they gain from subsidy. But the importation, what they import is what they sell. So they gain at this point of sale to NCPD. Actually, they were not even supposed to take to NCPD. It was only supposed to say, we have this kind of 200,000 bags verified, and then we compensate on the difference. Kwaga kuhuthirwo kwa mitaratara iria yagereire, no umwe wa mianya iria yumiritie hindi ya thuguri iyo. But if the person who is asking you for importation is a different person who doesn't even know how much they need, and doesn't establish the price. If you are getting the request from the ministry responsible, I think you would take it that the proper analysis has been done. Mubira riu uraikanirio gatagati ka ministry ya kigina na ministry ya urimi omwe na ukieheria na githina kiria gitumukite na kiria kigucereirie marakara ma President Uhuru Kenyatta. The farmer said what we have in the field may be the last crop you will see with your naked eyes. They were not sympathetic with their words. They were very clear that they have been misused. Ishi no imwe cia ihĩngĩ cia iria ikoretwo ithiũrũrũkĩirie ũrĩmi wa bebe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte angĩ a arĩmi makorwo matarĩ arĩhe na angĩ magaikara na bebe ciao o nginyagia igathũka kuona matirĩ na kũndũ gwa gũcitwara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.